Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tuteithie Mwathani tumagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okinya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Oimĩte igũrũ Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Na itu rĩa mbura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu agĩũka nĩngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ ruhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ tigai gũtuĩka irukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu tigai gũtuĩka irukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre tigai gũtuĩka irukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie ũtheri mũnene watongoririe Musa agĩthiĩ mbara kwa Firaũni Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania tigai gũtuĩka irukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie tigai gũtuĩka irukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie
rũri rwa Gĩtharia ũkĩrwo nĩagĩrĩire kũragwo tondũ ũrĩ mwarĩrĩria ũkĩra kĩrĩndĩ ũrĩa ũtarĩ wehia akorwo arĩ wa mbere kũmũhũra kĩrĩndĩ kĩigwo gĩkĩũra ũmwe kwa ũmwe mũtumia onoguo kĩmenye Jesũ we wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete mũtumia mũmaraya akĩmenya wĩhia wake agĩũka agĩgũcaria agĩgũthambia na maithori akiuna cuba wake agĩkũhaka maguta agĩkũhura na njuĩrĩ ciake akĩruta igongona rĩake kĩrĩndĩ kĩonoguo gĩkĩra na ngoro ciao korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya Jesũ wamenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia okĩra agĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai. We ni warahuritwo ni Jesu Kristo muthamaki wa thamaki. Nie ni anjarahurite na akahe thayo na akahe gikeno na akahe utugi wake. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime muno muno ariu na ari a ithe witu aria tunyitanagirira na aria tutwaranaga nao utungata-ini utuhetwo ni Mwathani wa mahoya ma rucini. Ngakwira wi karibu sana uri thiini wa bururi-ini wa Kenya ona aria mari thiini wa mabururi ma nanja. Ngai wa muoyo amurathime na amwike wega. Thayo na utugi wa Ngai witu urogia hamwe na inyui na kiugo kia Ngai witu kiromutongoria na gitutongorie maundu-ini mothe
na tuthambio na tutherio ni thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, ĩrĩa ĩrĩ hinya na ĩrĩa ĩtoranagia. Mwĩ karibu sana, Ngai amũrathime, mũrĩ athuri, mũrĩ atumia, anake, airĩtu ona ciana nyinyi, nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe thĩinĩ wa mahoya ma rũcinĩ. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na ndĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Nĩ tũranyitanĩra na Milka Kariuki mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko, na thĩinĩ wa production twĩna mũndũ ũgwĩtwo DJ Kevis, na Ngai amũrathime mũno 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 na mwĩke wega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mweri 13, nĩ mweri 13 na nĩ mweri wa kaigana, nĩ mweri 13 mweri wa Septemba mwaka-inĩ wa 2022, nĩ mweri 13 mweri-inĩ wa kenda mwaka-inĩ wa 2022. Na gũkũ gwitũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ thaa 5:08, thaa 5:08, mweri 13 mweri wa kenda 2022. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ wega wandĩke date ĩyo handũ na capital letter, na nĩ wega ũmĩkururĩre na ũmĩige wega into bracket, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũhoe. We Ngai ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre, na we Ngai ũtũmaga maũndũ mothe makinyanĩre, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndĩtigithũkanĩtie na mbara na ũru wa mĩthemba yothe, na ngetigithũkania na ikuũ cia Saitani, niĩ hamwe na mũtumia wakwa Rachel Wangarĩ na ciana citũ iria ũtũhete cia kĩmwĩrĩ na ici ũtũhete cia kĩroho. Twĩtigithũkanĩtie na ikuũ cia ndaimono, tũgetigithũkania na mathĩna mothe ma Saitani, tũgetigithũkania na mikosi yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twagũthaitha we Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ndakũhoya ũtũtherie na ũtwamũre. Twerirĩria gũtherio nĩwe, twerirĩria kwamũrwo nĩwe. Tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mĩhianano, na tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame. Tũgũtũũra tũinamĩrĩire kiugo gĩaku, tũgũtũũra tũkũinamĩrĩire we Ngai witũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũhonokagia tũhonokie, we ũrĩithagia tũrĩithie, we ũmenyagĩrĩra tũmenyerere. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, kĩrĩndĩ gĩkĩ no kĩage gũtaũkwo, no Roho Mũtheru wa Ngai nĩ ateithagia andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra, akamaruta na akamathomithia maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno igũrũ rĩa ũthamaki waku Ngai. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, aingĩ matangagwo nĩ ũthamaki wa thĩ, no matitangagwo nĩ ũthamaki wa matu-inĩ. Ithuĩ twerirĩria gũtangwo nĩ ũthamaki wa matu-inĩ meciria, twerirĩria Ngai wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ maitũ mothe. Mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ reke kũgocithie na gũteithie. We Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Jireh, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndagũcokeria ngatho na ndakũnenehia mũno, we wambararagio kũu matu-inĩ na ũkambarario gũkũ thĩ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Ndagũtĩĩa mũno Mwathani witũ,
ndagutia muno Ngai wa iguru, ndakwenyihiria muno ni tondu wa tha ciaku no tugi waku. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha. Ngai wakwa mwathani wakwa ni tondu wa tha ciaku, ndugamite ithenya-ini na mwanya-ini iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, aria uhete ni tondu wa utungata waku, na aria tumiranitie ngoro nao na meciria. Ruo na mathina rutie makinyirira, mitino no gwati na mauru mothe ndwe makinyirira, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndiekinyirirwo ni uruo na uriku, na mutumia wakwa ndekinyirirwo ni uruo na uriku, ciana ciakwa itiekinyirirwo ni uruo na uriku, athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi matiekinyirirwo ni uruo na uriku. Aya gukihutwo matiehuta, aya gukiugwo mbu matiuga mbu, aya gugikaywo matigukaya, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki. Aya gukirirwo matikurira, ni tondu ni uri tha na ni uri hinya. Wigocithagia na njira iria urenda kwigocithia nacio. Thiini wegiciria gwi thayo gutiri thayo, kirindi gigiciria gwi gikeno gutiri gikeno. Gikeno kiroima kiugo-ini giaku Ngai, gikeno kiroima kigongona-ini giaku Mwathani, no tugine waku Ngai kigongona kiama. Ritwa riaku rirotugira, Jesu muthamaki wa thamaki. We ucenjanagia maundu, urorete gucenjania maundu maria meriragirio ni andu magoka moko-ini mao, no ukehera nigetha andu metongorie. Tondu ni uri tha na ni uri hinya, igwirira mundu wothe winyitithanitie na kigongona giki tha, igwirira mundu wothe umiranitie ngoro nawe tha, ni tondu we niwe Ngai witu. We niwe utumaga imera na mahinda ikinyanire. Kuherethio akiuga kwi hindi ya kugetha, na ikigethwo ni gukoragwo na hindi iria ciahandirwo. Kwi hindi ya riũa na kwi hindi ya mbura. Ni thengio Ngai. Hinda riri ni uraritaukwo, no kirindi giaku gutiri hindi kirataukwo ni mahinda maria turi. Tutirakurana kana ni mahanda, tutirakurana kana ni magetha, no kugerera roho-ini waku mutheru tutongorie tutikae kuhitia njira. Tutingĩũhĩgĩrĩra maũndũ-inĩ mothe Mwathani, no tuteithie kũũhĩgĩrĩra kiugo-inĩ gĩaku. Tuteithie kũruta wĩra ũyũ na ngoro theru na meciria matheru, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. We nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Hingũra andũ aya matũ maigue mũgambo waku, na niĩ hingũra matũ njigue mũgambo waku. Nyita guoko ũndongorie rĩwe Mwathani, nĩ tondũ rũgendo rũrũ nĩ rwaku na nĩwe ũrũthagathaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Maruo ma ngoro citũ thĩiniĩ nĩ ũmoĩ, morũrũ nĩ ũmoĩ, no ũtugi waku nĩ ũtũiganĩte. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa kanitha waku kĩũmbe. Ririkana kanitha waku, ririkana kanitha waku, ririkana kigongona giki, ni tondu ni uri hinya Ngai. Ririkana kigongona giki Mwathani, Jesu muthamaki wa thamaki. Twi moko-ini maku Ngai, tutuge na utugi waku, tugitire na ugitiri waku, tumenyerere na umenyereri waku, na tondu watha reke ritwa riaku ritio na rikumio. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Oh, hallelujah. Jehovah duhotagwo, yore hinya moige. Hallelujah.
munene waita niwe ndehokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita niwe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana muru ibara nduira mbareno njira imwe ugasihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera Tiwengai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndehokera
Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha, na Ngai witũ nĩ mũhotani maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega nĩ tondũ wa we gũkorwo wĩiguĩte, na nĩ wega nĩ tondũ we wa gũkorwo wĩmenyete na wĩtaũkĩtwo, ũkarahũrwo nĩ Ngai nĩgetha tũnyitanĩre, tũhoe hamwe, tũiguanĩre hamwe mũgambo ũrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie. Ũndũ wothe ũgĩcenjia nĩ ũrĩ thogora waguo na nĩ ũrĩ hinya waguo. Nĩ ngwenda tũthome kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia o ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo 18, na nĩ tũthiĩte wega tondũ nĩ tũthomete kamũraini nginya ga 17, na nĩko ngwenda twambĩrĩrie, na twahota Ngai atũteithia kũhota kũrĩkia tũrĩkie chapter 18. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha, na Ngai witũ ndacenjagia ona kana akagarũrũka. No ithuĩ nĩ tũcenjagia, ithuĩ nĩ tũgarũrũkaga, ona nĩ tũriganagĩrwo, no Ngai witũ ndariganagĩrwo nĩ ithuĩ. Maandĩko moigaga ona mũtumia nĩ ariganagĩrwo nĩ mwana wake. Ona no ambĩrĩrie gũcũnga, hihi ona mwana no ende kũgwa mũnyitĩte, no ũrĩa wĩ igũrũ ndariganagĩrwo nĩ ithuĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Korwo andũ a Ngai twamenya, korwo andũ a Ngai twataũkwo, na nĩ njũĩ nĩ ndegetwo na mĩario mĩingĩ, no nĩ wega ũthikĩrĩrie, na nĩ wega ũtaũkwo, tondũ nĩ ũiguĩte mĩario mĩingĩ, ona nĩ wonete maũndũ maingĩ. Ngai ũyũ ndarĩ hĩndĩ egũcenjia kana agarũrũke. Ngai ũyũ ndarĩ hĩndĩ egũkĩrĩria gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki, na gĩake ti kĩa mahinda, gĩtũraga kĩrĩ gĩa ũthamaki. Gĩtĩ kĩa Ngai nĩ kĩrũmu na nĩ gĩtheru nginya gũkĩra riũa na mweri. Nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai wa Isiraeli, nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai ũyũ witũ, na nĩ ihinda rĩa gũtũũgĩria Ngai. Nĩ ihinda rĩa gwĩtaũkwo na kwĩmenya, na korwo andũ a Ngai no mataũkwo na manyite, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa mahanda. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa mahanda. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa mahanda. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa marorete kũmera, andũ a Ngai mahandĩte Ngai-inĩ matikũgetha mĩigua-inĩ. Andũ a Ngai mahandĩte Ngai-inĩ matikũgetha mahiga igũrũ. Andũ a Ngai mahandĩte Ngai-inĩ matikũgetha rũnyanjara-inĩ. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ kũndũ wothe ũracenjio na rĩrĩa ũrathamwo ũgĩcenjia nyũmba yaku, nĩ gũkoragwo na rũkũngũ, na nĩ nyũmba ũikaraga. Nyũmba ĩyo nĩ ũthiaga ũgakoraga kwĩna indo cia bata na indo itarĩ cia bata. Na nyũmba ĩyo nĩ ũthiaga ũgakora kwĩna indo cia gũte na indo itarĩ cia gũte. Tondũ nawe nĩ wakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa gũthama kuma mwako-inĩ ũrĩa mũkũrũ ũkaingĩra mwako-inĩ mwerũ. Mwako ũcio mwerũ nĩ ũhandaga, na ũkaũhanda ũkaũhaka rangi, kũu nĩ kũhanda, ũkaũharĩrĩria wega mũno, na ũkaũthakaria wega mũno, onawe ũkoiga nĩ ndakena nĩ tondũ wa hau nginyĩte. Ũguo no gĩthamo no gĩta andũ celebration, we nĩwe ũkoragwo ũhandĩte mwaka ũcio, we nĩwe ũkoragwo wakĩte mwaka ũcio, we nĩwe ũkoragwo ũrĩhĩire thogora mwaka ũcio. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũrĩa ũkũhanda nyingĩ ekũgetha nyingĩ,
ihinda-inĩ rĩrĩ. Ũrĩa ũkũhanda tũnini ekũgetha tũnini ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩ kũrĩ mbeũ ya ũgitĩri ĩrabatarania. Nĩ kũrĩ mbeũ ya ũmenyereri ĩrabatarania. Nĩ kũrĩ mbeũ ya gwĩtigithũkania na rũkũngũ rũrĩa rũngĩkorwo rwĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩgĩthamwo. Nĩ kũrĩ na ihinda rĩa gwĩtigithũkania na thakame ĩngĩitĩka kũrĩ arĩa mangĩkorwo makĩrũkania metha, kũrĩ arĩa mangĩkorwo makĩrũkania sturu, kũrĩ arĩa mangĩkorwo magĩthamia na magĩgũthamithia. Nĩ kũrĩ ihinda rĩa gwĩtigithũkania, Bwana asifiwe sana, na mathĩna marĩa monekaga rũgendo-inĩ rũkĩambĩrĩria. Nĩ kũrĩ rũgendo tũkwambĩrĩria ariũ na ithe witũ, no rũgendo rũrũ gũtirĩ mũndũ ũrataũkwo ũrĩa rũhana harĩa mbere, gũtirĩ mũndũ ũrataũkwo njĩra ĩrĩa kũgererwo. Ona wakorwo nĩ ũregerereria nĩ kwĩgerereria, nyonaga ũngĩbanga thabarĩ ya gũthiĩ kũndũ kũraihu ũtoĩ nĩ gwathĩrĩrwo wathagĩrĩrwo. Ũguo na nĩ ũkinyaga handũ ũkagĩa na nganja no kaga gũtaũkwo nĩ atĩa. No rũcinĩ rũrũ korwo andũ a Ngai maigua na mathĩke, nĩ ihinda rĩa kũhanda, nĩ ihinda rĩa kũhanda ariũ na arĩa ithe witũ, na ũnjigue wega, tondũ kũrĩ rũgendo ũkwambĩrĩria rwerũ, na rũgendo rũrũ ũritũ waruo gũtirĩ mũndũ ũrũĩ tiga Jehova Ngai. Andũ arĩa Ngai aguũrĩirie maũndũ matihiũhaga kwaria, matihiũhaga kuga, tondũ gũtirĩ na competition ya kwarĩrio nĩ Ngai, gũtirĩ na competition ũtungata-inĩ wa Ngai. Thiri yaku nĩ rũgendo ndorete kwambĩrĩria, nĩ ngũrũhandĩra mbegũ, nĩ ngũrũhandĩra mbegũ. Mbegũ ĩno ũrĩhanda nĩ ũrĩgetha kwĩ riũa, na nĩ ũgoka kũririkana ihinda ta rĩrĩ. Nĩ ũrĩgetha kwĩ ruo, na nĩ ũrĩũka kũririkana ihinda ta rĩrĩ. Mbeũ nĩ mĩthemba ĩtatũ. Nĩ kũrĩ mbeũ ya ũgitĩri, Mwathani arogocwo mũno. Nĩ kũrĩ mbeũ ya gwĩtigithũkania na ũru ũrĩa ũngĩkũnyita rũgendo-inĩ rũrĩa rũrete kwambĩrĩria. Nĩ kũrĩ mbeũ ya ũtonga, tondũ ũtonga nĩ ũkũhihinywo. Rũgendo-inĩ nĩ rũrĩ thĩna, nĩ ũthiaga ũgakoragwo gũkũrĩte rũgendo na ngiri ndũrĩ ũgĩkinya, no kera andũ nĩ ũĩ rũgendo rũtikĩrĩ itherũ. Tũgĩũka tũgũrire mbembe, twagũra nyama. Andũ arĩa mathiaga Uganda mũno nĩ makoraga nginya ngũkũ cia kũhĩhio. Ũgakoraga rĩngĩ ona ũkĩrĩa nĩ ũthũkĩirwo nĩ nda na nĩ ũninire mbeca. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arogũteithia mũno, na Ngai witũ arokũhe ũgĩ na ũmenyo, na nĩ wega kũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa kanitha. Ngai akĩnjarĩria na mũgambo mũnene na ngĩra andũ, kanitha nĩ ũgwĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe nginya wa kĩroho, na ngĩrwo ndingĩoiga. No ndĩrakĩaga gũkiuga nĩkĩ, ndĩrakĩaga kwaria nĩkĩ, ngĩke atĩa rĩu? Bwana asifiwe sana. Githĩ ti njuge ndĩmoigage nĩ kwerĩtwo no tũtiaiguire? Mwathani arogocwo. Kanitha ũkĩrai, kanitha tigai kũrũmĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame, kanitha tigai kwenda gwĩtanio. Kanitha, andũ a Ngai, rũgamai ta andũ a Ngai, mwĩkũranei. Mwathani arogocwo. Mũini wa rwĩmbo ateithirie kĩina kĩbungo gĩkĩ, andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩ megarũrĩte, macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka, ngũigua na matũ niĩ
nango na maithoni mwathani akirie guka namo akina ufiriti na inyuĩ ciana cia thamaki wa Jesu muikare mwikũraine. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gwĩkũrana, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gwĩkũrana, na ndakwĩra ũigue rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũhanda mbegũ iria mwaragia ũhoro wacio. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩ megarũrĩte macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka, ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia thamaki wa Jesu muikare mwĩkũraine. Kejokere rĩngĩ. Andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩ megarũrĩte macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka, ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia thamaki wa Jesu muikare mwĩkũraine. Bwana asifiwe sana. Nĩ rwĩmbo ũĩ. Ũguo nĩ ihinda rĩa gũikara wĩkũraine, nĩ ihinda rĩa gũikara wĩmenyete, na rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa mahanda. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũhura mbegũ ciaku. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kwarĩria mbegũ iria ũraruta na iria ũrahanda. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kwarĩria Ngai, na nĩetereire na nĩegũgũthikĩrĩria. Ngai arotũteithia mũno, Ngai arotũiguĩrĩra tha mũno, na Ngai arotũhotanĩra mũno. Mwathani arogocwo. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa mahanda. Nĩwe ũkũmenya kĩrĩa ũbatarĩte rũgendo rũrũ ũrorete kwambĩrĩria. Nĩ rũritũ, ti rũhũthũ, nĩ rũritũ. Rũtirĩ na gĩkeno, rũgendo rũtikoragwo na thayũ. Bwana asifiwe sana. Rũgendo rũrĩa tũrorete kwambĩrĩria ariũ na ithe witũ, ruo tugi no tungata wa Ngai nĩ rũritũ, no Ngai nĩ egũtũhũthĩria rũgendo rũrũ tondũ nĩ Ngai. Ngai nĩ egũtũhitha rũgendo-inĩ rũrũ tondũ nĩ Ngai. Ngai nĩ egũtwarana na ithuĩ rũgendo-inĩ rũrũ tondũ nĩ Ngai. Andũ aingĩ nĩ mekwahũka, nĩ mekwaga gũkinya. Andũ aingĩ nĩ mekũnogera njĩra. Ngai nĩ andeithie nginye. Aingĩ nĩ megũthiĩ matũngane na ikeno barabara-inĩ, nĩ mekwahũka ikeno-inĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Aingĩ nĩ mekũremwo nĩ gũkirĩrĩria, nĩ megũcompromise na thĩ. Ngai arogũkũũra, Ngai arokũririkana, na Ngai arokũhotanĩra. Ngai ũyũ arokũiguĩrĩra tha na njiguĩrĩre tha, na Ngai ũyũ arotwĩka maũndũ manene. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na atwarane hamwe na ithuĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kiugo thĩinĩ wa Jeremia. Tiga ũĩ tũthomete ibuku rĩrĩ kuma harĩ nginya harĩ
kũngĩtuĩka nĩ mandĩkwo ahunjia methagĩrĩra, no nĩ tondũ wa kũrĩithio na gũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, Ngai agatũhe mahinda mararingana, mahinda na mathaa makaringana, tondũ Ngai nĩ atwaranaga na andũ ake, nĩgetha mũndũ wa kũmenya akamenya, mũndũ wa gũtaũkwo agataũkwo, mũndũ wa kũmenya, mũndũ wa kũigua, werigwo nĩ haku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 18 kwambĩrĩria 17, na nĩho twakinyirie Friday rũcinĩ okorwo ndirahĩtia. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩ kũhurunja ngamahurunja mbere ya thũ, ta mahurutĩtwo nĩ rũhuho rwa mwena wa irathĩro. Ningĩ ndĩmahutatĩre na ndimetirĩre gĩthithi ona atĩa mũthenya ũrĩa makagwatwo nĩ mũtino. Nĩ rũgendo, nĩ rũgendo ariũ na ithe witũ. No rĩrĩ, we handai ndũkae kũhurunjwo rũgendo-inĩ rũrũ. Handai ndũkae kũhurutwo nĩ rũhuho rũgendo-inĩ rũrũ. Handai mwena ũrĩa ũgũthiĩ-rĩ ndũkae kũhutatĩrwo nĩ Ngai. Handai nĩgetha wetana-rĩ Ngai agagũtirĩra gĩthithi gĩake, ũkamwĩra ngĩambĩrĩria rũgendo rũrũ, ũtũũro wakwa ũgĩthiĩ gũcenjia, mũikarĩre wakwa ũgĩthiĩ gũcenjia, bũrũri wakwa ũgĩthiĩ gũcenjia, nĩ ndakũhoire na nĩ ndahandire. Nĩ ndĩrenda ũgitĩri ũrĩa ndakwĩrire ũhe, nĩ ndĩrenda ũhotani ũrĩa ndakwĩrire ũhotanĩre naguo, nĩ ndĩrenda kwaga kũhurunjwo gatagatĩ-inĩ ga thũ cia wĩra waku, niĩ ndikũhurunjũka. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ngai ũyũ wa mwĩtarĩ wĩkĩte ũrĩa wathĩtwo-rĩ, wĩruo-inĩ nĩ egũgũtirĩra gĩthithi gĩake tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Kĩrĩndĩ kĩerekeire kũgwatwo nĩ mũtino-rĩ, rũrĩrĩ rwerekeire kũgwatwo nĩ mũtino-rĩ, andũ merekeire kũgwatwo nĩ mũtino-rĩ, we ũgatirĩrwo gĩthithi tondũ nĩ waiguire no gĩathĩka. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mahanda. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 18:18 nĩ harĩ ũhoro ũkomete hau, na ta ũigue no ũthikĩrĩrie no ũnyite wega. Hĩndĩ ĩyo andũ magĩkiuga atĩrĩ, ũkai tũciranĩre ũrĩa tũgwĩka Jeremia, amu gũtirĩ hĩndĩ tũgatiga kũheo kĩrĩra nĩ athĩnjĩri Ngai kĩa ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, ona tũtarwo nĩ andũ arĩa ogĩ, ona kana tũteithio nĩ ciugo cia anabii. Ũkai tũmũrũithie. Kwanja maandĩko moigĩte ũkai tũmũrũithie na ndeto cia tũnua twitũ. Bwana asifiwe sana. Ũkai tũmũrũithie na ndeto citũ cia kanua, na tũrege gũthikĩrĩria ũndũ ona ũmwe wa ndeto ciake. Mwathani arogocwo mũno. Gũkena na kũrathimwo nĩwe, gũkena na kwĩhokeka nĩwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ magĩkiuga atĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 18:18, ũkai tũciranĩre ũrĩa tũgwĩka Jeremia. Nĩkĩ? Tondũ ndarathiĩ na mwena ũrĩa andũ marathiĩ, tondũ ndararora na kũrĩa andũ mararora, tondũ ndaretĩkanĩria na andũ tarĩ rwĩmbo rũrĩa moigaga rwĩtĩkanagĩrio rwa gĩtiro gĩa Gĩkũyũ. Mwathani arogocwo. Akĩoneka mũndũ ũyũ nĩ egũthumbũra andũ, mũndũ ũyũ nĩ ekũgia kĩrĩndĩ, no arĩ mwĩte na agaitĩrĩrio maguta na akamũrwo. Ũguo ndathikagĩrĩria ũrĩa andũ maroiga, ndathikagĩrĩria ũrĩa andũ marenda, athikagĩrĩria
uria Jesu Kristo mũrũ wa Ngai aroiga na arenda. Kĩrĩndĩ gĩkĩrũthĩrĩria gĩkĩona nĩ wega tũciranĩre na tũtue matua mega ũrĩa tũgwĩka Jeremia, na tũtigũtiga amu gũtirĩ hĩndĩ tũgatiga kũheo kĩrĩra nĩ athĩnjĩri Ngai kĩa ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Katũgũtũra twathagwo nĩ athĩnjĩri Ngai, karĩo megũtũra matwĩraga ũrĩa tũgwĩka. Ariũ na arĩ ithe witũ, Mwathani arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Tuĩka mũndũ mũgima, tuĩka mũndũ wa gũtua matua, tuĩka mũndũ wa kũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Atĩ ona tũtarwo nĩ andũ arĩa ogĩ, ona kana tũteithio nĩ ciugo cia anabii, ũkai tũmũrũithie na ndeto citũ cia kanua, na tũrege gũthikĩrĩria ũndũ ona ũmwe wa ndeto ciake. Kakĩrĩ we mũhĩgĩrĩru gũkĩra andũ arĩa ogĩ othe thĩinĩ wa bũrũri? Karĩ o we mũnabii thĩinĩ wa Isiraeli guothe? Mũndũ ũyũ rĩ, Mwathani arogocwo mũno, tarĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ? Tũgũthiĩ harĩ we twĩna andũ arĩa ogĩ? Bwana asifiwe sana. Na tũtikũigua ndeto ciake, no tũkũmũcirithia na ndeto, Bwana asifiwe sana, na ndeto citũ cia kanua. Tũkũmũcirithia na ũgĩ witũ, tũkũmũcirithia na ũmenyo witũ, tũkũmũcirithia na ũhoti ũrĩa twĩnaguo. Mwathani arogocwo. Ti Jeremia worotirwo, nĩ kiugo kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wake kĩorotirwo. Ti Jeremia warĩ na thĩna, mũgambo ũrĩa aragia na ũrĩa arekagĩrĩria nĩguo wahatagĩrĩria andũ aya, nĩguo wahinyagĩrĩria andũ aya. Ũguo nĩ kĩorotirwo, akĩmenya tondũ ĩno nĩ feco, ĩno feco ĩngĩkirio rĩ, ĩno feco ĩngĩthengio rĩ, ĩno feco ĩngĩũragwo rĩ, ĩngĩhatĩrĩrio rĩ, no ĩkire. Feco ĩno rĩ, ĩngĩkĩnyitwo mũmero ĩhihinywo ĩkire. Feco ĩno rĩ, ĩngĩkĩninwo hinya. Bwana asifiwe sana. Ĩno feco rĩ, ya Theophilus TV rĩ, na Gĩthirĩ na Wangarĩ rĩ, ĩngĩgĩkirio. Mwathani arogocwo. Ĩngĩkĩũnũhwo, na tũgũthiĩ kũmacirithia na ndeto cia tũnua twitũ, tũgũthiĩ kwarĩria andũ aya Ngai na ndeto cia tũnua twitũ, tondũ tũrĩ andũ ogĩ ithuĩ, nĩ tũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mũno, tũtirĩ andũ aira. Haleluya. No ti Jeremia we mwenyewe wĩna thĩna. Kĩrĩa kĩramũhũthĩra nĩkĩo kĩrarũo nakĩo, kĩrĩa kĩrĩtwo thĩinĩ wake nĩ Ngai nĩkĩo kĩrarũo nakĩo. Bwana asifiwe sana. Tondũ gĩtiraingĩrana na thamaki a thĩ, gĩtiraingĩrana nene matũũra. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Atĩ ũkai tũmũrũithie na ndeto citũ cia kanua, na tũrege gũthikĩrĩria ũndũ ona ũmwe wa ndeto ciake. Hĩndĩ ĩyo rero ũndũ gũthikĩrĩrio ndeto ciaku, ũkamenyaga nĩ kũrĩ andũ mamomboraicĩtwo thĩinĩ wanyu. Nĩ kũrĩ andũ matũũraga woro-inĩ no ti aitũ. Nĩ kũrĩ andũ matũũraga na mataceragĩrwo nĩ kũingĩra no ti aitũ. Ona ũngĩmetha listi-inĩ ya icunjĩ cia 10 matingĩoneka. Ona ũngĩmetha listi-inĩ ya sadaka mationekaga. No listi-inĩ ya andũ arĩa mararia mũno nĩ monekaga. Listi-inĩ ya andũ arĩa marakinya tene nĩ monekaga. Mwathani arogocwo. Listi-inĩ ya andũ arĩa maroria ciũria mũno nĩ monekaga. Nĩ wa andũ aya makiuga tũtigũthikĩrĩria ndeto cia tũnua twake, cia kanua gake. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũkũthikĩrĩria, na tũrege gũthikĩrĩria ũndũ ona ũmwe wa ndeto ciake. Mwathani arogocwo. Andũ acio nĩ andũ arĩa makoragwo magũkuhĩrĩirie mũno, no nĩ ũkoragwo ũkĩmenya mũndũ ũyũ ti witũ, mũndũ ũyũ ti witũ, mũndũ ũyũ ti witũ. Kũrĩ maũndũ tũtanyitanagĩra. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩo mahiũhire kwaria, nĩo mahiũhire kuuga atĩ
na turege guthikiriria undu ona umwe wa ndeto ciake. Andu aya mekuo, Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni ari tha, Ngai witu ni ari hinya. Ni kuri angi moigaga twathie kugira anointing thiini wa horo-ini ya Githiri na Recho, no ithuĩ tũrĩ a mũndũ ng'ania. Mwathani arogocwo. Ũguo hĩndĩ ya ũru ya kinya, tondũ nĩ makũĩ na nĩ ũmonaga na maitho maku, nawe hihi wĩ mũthĩnjĩri Ngai ũkaga gwĩtaũkwo na ũkaga kwĩmenya, ũgeciragia nĩ arata, no ti arata. Nĩo makoiga, Bwana asifiwe sana, nĩo mekwaria na nĩo mekuga ũkai tũmũrũithie na ndeto citũ cia kanua, tondũ nĩ andũ makũĩ, nĩ andũ moĩ mũno ũhoro waku. Nĩo maragwo me mĩtego. Bwana asifiwe sana, na meho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na nĩ ngocaga Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo. Na Ngai ndũkanathame kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ndũkanathame igũrũ rĩakwa, ndũkanathame igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũrĩ a ngwatanĩro. Nĩ kũrĩ andũ twĩ rũgendo-inĩ no tũtirĩ ngwatanĩro ĩmwe. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ wonaga makinyaga tene na ũkambĩrĩria kwandĩka kang'ania kũ, no ũciroria rĩngĩ ti witũ. Mwathani arogocwo. Nĩ kũhĩtwo hĩtirwo nĩ toro rĩngĩ. Andũ aya mekuo, ariũ na ithe witũ, na nĩo mekwanĩrĩra ũkai tũmũrũithie na ndeto citũ cia kanua, na tũrege gũthikĩrĩria ũndũ ona ũmwe wa ndeto ciake. Ngai nĩ agũteithie na Ngai akuohore, nĩgetha ũtuĩke ũmwe wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, no ndũgahũthĩke na kũharagania wĩra wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai witũ arogũteithia, Ngai witũ arokũhotanĩra. Ihinda rĩgĩkinya, Jeremia akĩgarũrũkwo nginya nĩ arĩa marĩ ake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He hĩndĩ tũthiaga marĩtwa manyu through tũkĩmahoera, nĩ tũmũhoyagĩra mũno. Nĩ tũrĩ ibuku rĩa marĩtwa ma andũ aitũ. Mwathani arogocwo. No kinya kũgweta rĩtwa rĩa mũndũ rĩngĩ ũkaigua nĩ kwagĩa nduma. Ũyũ tigana nake ũyũ ti wanyu. Nowe agĩciria nĩtũciragia ũguo tu. Bwana asifiwe sana. Onawe ũgĩciria ũramũroroka, aiya, nĩma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ arogũteithia na ndeithie. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ka 19, ta thikĩrĩria we Jehova, ũthikĩrĩrie mũgambo wa andũ acio tũragiana nao. Ũcio nĩ Jeremia. Ta thikĩrĩria we Ngai wa igũrũ, ta thikĩrĩria we Jehova, ta thikĩrĩria we Jehova, no thikĩrĩrie. Bwana asifiwe sana. Mũgambo wa andũ acio tũragiana nao. By the way, nĩ kũrĩ andũ mũhĩtahĩtanaga nao woro-inĩ no ti a woro-inĩ, no we ũĩ nĩ active member. Hatirĩ. He hĩndĩ ĩmwe njatha-inĩ kwaihũrire andũ mũno. Ngai akĩnjĩra ndũgakena nĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ, andũ aku nĩ atatũ. We kĩrigwo ũru nĩ atĩa? Mwathani arogocwo. Gũkũ andũ arĩa serious na kũmathia Ngai nĩ atatũ. Ngĩoya karamu na karatathi ngĩambia gũtara andũ, ngĩkora kwarĩ na andũ 187 minus 3. Mwathani arogocwo. Angĩ nĩ mendaga kuoneka nĩgetha magwetwo marĩtwa haha. Angĩ nĩ mendaga kwĩĩtania tũthomaga kwang'ania. No ũguo tiguo Ngai witũ ahana.
Ngai we twaragia horo wake ndahana uguo. Njiro angi mokite ni tondu wa ngumo. Angi mokite kuona, angi mokite kuigua. Ngĩigua ndamaka. Na tareke ngwire. Uguo no uguo gwaikarire. Mwathani arotuiguirira tha. Tathikiriria we Jehova, uthikiririe mugambo wa andu acio turagiana nayo. Jeremia agikiuria githi wega ukarihwo na uru. Bwana asifiwe sana. Githi wega ukarihwo na uru ariu na ithe witu. Mwathani thikiriria migambo ya andu aya. Ini ui ona moima woro-ini kana ona moima kanithari maikaraga ta thi. Ona mathii kuria kungi makoragwo githekwo mitheko ya nduriri mathekaga ta nduriri. Mwathani arogocwo. Matiagaga kuria nginya nyama cia njira-ini. Mwathani atuiguirire tha. Nowe mutugo waku ni uregete wohonokio waku. Tondu wi mwamure na wi muthure na wi mutherie. Ngai witu aroguteithia. We niwe uthuritwo wi Mordekai kigongona-ini giki. We niwe uthuritwo wi Esther kigongona-ini giki. Ti andu othe Ngai ekuhuthira aca. No ni ugukora andu gikundi magithioma nayo wambie guthioma ta Saul. Mwathani arogocwo nigetha worotwo githiure ti Saul muro wa Kisu. He ararekereria ndumiriri muraika wake ni okire. Ngai witu arotuteithia ari na rithe witu. Lekei tutikoe maundu mothe mari ma kawaida. Lekei tutikoe maundu mothe mari ma mutugo. No umenye we uri umwe wale Ngai athurite. Uri umwe wale Ngai arera ni ihinda ria kuhanda. Acio mwena hona matihanda. Niguo ona tumakaga muno. Nao matiri no gitiri wa ithe witu. No Ngai amaiguiriria tha na metikire kugaruruka tondu kuigua ni maiguite. Jeremia akiruthiriria akiuga tathikiriria we Jehova, uthikiririe mugambo wa andu acio turagiana nao. Rugendo-ini ruru ni ruri na kigiano kinene muno. Ni ruri na kugiginya na kunene muno. Na uthikiririe. Rugendo-ini ruru he handu rugukinya andu maguoyohe. Na wandike handu. He handu hegukinya wage thayu uri rugendo-ini ruru. Ngai witu ni mwihokeku. He handu hegukinya andu mage gikeno. Kiri uracaragia wona ni kiaga. No gukorwo wi mucerere. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga atiriri thiini wa kamuraini ga 20. Githi wega ugakirihwo na uru. Ni gukorwo ngoro yakwa ni kwenja mamiejeire irima. Taririkana uria ndarugamire mbere yaku ndimariririe maundu mega. Nigetha ngiriririe marakara maku matikamakore. Ni kirindi giki Jeremia araririkania Ngai. Mwathani kai wega ukirihagwo na uru. Githi nie ti gukihunjagia ndi Jeremia. Githi nie ti uhoro waku ngiheanaga Mwathani. Githi andu andiana maririria kuri we Jehova angi maria kuninwo. Bwana asifiwe sana. Githi wega ugakirihwo na uru. Ni gukorwo ngoro yakwa ni kwenja mamiejeire irima. Taririkana uria ndarugamire mbere yaku ndimariririe maundu mega. Takwirurira hau.
ndimarĩrĩrie maũndũ mega nigetha ngirĩrĩrie marakara maku matikamakore. Nĩ maita maigana atĩa ndaneima kũrĩa na kũnyua nĩ ũndũ waku, nigetha marakara ma Ngai matikae gũtũkorerera. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Jeremia agĩkinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa gũkaya, agĩkinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa gũthaithana na ruo, tondũ nĩamenyire rũgendo nĩ rũritũ. No andũ arĩa arerambĩrĩria rũgendo marauga tũtigũkwarĩria, ona tũrorete gũgũcirithia na ndeto cia tũnua twitũ. Mwathani arogocwo. Tũtigũkwarĩria, ona tũtigũgũthikĩrĩria Jeremia, no nĩ gũthaithanĩrĩrwo marathaithanĩrĩrwo, nĩ gũteterwo marateterwo. Na reke ngwĩre Ngai nĩ aiguaga ihoya raithi rĩa mũthĩnjĩri Ngai rĩa kũhorohia mehia. Ũguo andũ nĩ mohoragwo raithi, tondũ wohonokio ũrĩa wĩ thĩ na ũrĩa wĩ thĩiniĩ wa ũtugi-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndiĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Taririkana ũrĩa ndarũgamire mbere yaku ndĩmarĩrĩrie maũndũ mega, nigetha ngirĩrĩrie marakara maku matikamakore. Andũ aya ndanamaithanĩrĩra, Bwana asifiwe sana, ndanagirĩrĩria marakara maku matikanamakinyĩrĩre, ndanagirĩrĩria ũru waku ndũkamakore. No ariũ na aarĩ ithe witũ, matũ ma kũigua tũtirĩ, maitho ma kuona tũtirĩ namo, no meciria mathũku twĩ namo, meciria morĩa tũtegũthikĩrĩria, meciria morĩa tũtegwathĩka, meciria morĩa tũnyitĩte rũgendo andũ mekwambĩrĩria kwahũka mwena ũyũ na mwena ũyũ. Mwathani arogocwo. Ngai arogũteithia mũno. Tiga kwahũka. Rũgendo rũrĩa twambĩrĩirie nawe nĩ twambĩrĩirie, ndingĩenda ũninĩrwo njĩra. Tiga kũhotithia andũ a Ngai mbara, tiga kũhotithia andũ a Ngai mbara. Nĩ tondũ wa maũndũ mahana ma. Saitani acoraga mũndũ ũhana mũndũ no ti mũndũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ kũrĩ angĩ mekwĩyũmba, tondũ thamaki wa mũndũ ũgwĩtwo Daudi wombanagĩrwo. Ũkaigua ũcio nĩ ambĩrĩria na hau, ũcio nĩ ambĩrĩria na hau, ũcio nĩ ambĩrĩria, nĩ wombanĩirwo. No ũrĩa Ngai oigĩte nĩwe nĩwe, ũrĩa Ngai athurĩte nĩ athurĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Daudi nĩ agĩginyanire ũthamaki-inĩ ũcio ũkũrũ-inĩ wake. Ũcio nĩ ng'ania, ũcio nĩ ng'ania, ũcio nĩ ng'ania. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na aarĩ ithe witũ. Rũgendo rũrũ ũnyitĩte menya nĩ rũritũ, no ndakwĩra na ũnjigue na mũgambo mũnene, nĩ ihinda rĩa mahanda, na nĩ mahanda ma ruo. Korwo wataũkwo, nĩ mahanda ma ruo, tondũ kĩambĩrĩrie rũgendo ona ndũramenya ũrĩa rũtariĩ, ona ndũmenyete mathĩna marĩa marĩ kuo. No Ngai ũyũ tondũ nĩ Ngai, nĩ arakwarĩria na agagũthagathaga wega, no kerwo makinya marĩa ũbatiĩ nĩ gũkinya. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndoigire ndikũrĩha ngari kuma Maĩ Mahiũ, thiĩte gwetha wĩra na hau ũguo handũ ndetĩtwo tene mũno. Ngĩrwo nĩ anake mũndũ nĩ acuhagĩrĩra kĩrori na haha thutha. Anake acio mwona macuhĩrĩirio na niĩ ndanacuhĩrĩra. Ngĩcuhĩrĩra kĩa mũthanga. Gĩkĩnyambatia, gĩkĩnyambatia, gĩkĩnyambatia. Ndiramenya kana kĩrathiĩ Rĩmuru, kana kĩrathiĩ na mwena ũrĩkũ, no niĩ no kĩrori ndacuhĩrĩra. Ndĩnyitĩrĩire. Na tũkĩambata ũguo, escarpment tũkĩambata. Tũgĩkinya harĩa hetagwo Rĩmuru.
Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ lori tondu ni gucuhira na ikuite muthanga ri andu a area yo ri matibataraga kuria mundu gucuhiriire lori ya muthanga ni makumenyaga. Bwana asifiwe sana. No ukiuma ngari-inĩ ĩyo ri nginya magego mena muthanga, njuĩrĩ hana muthanga ũreka ũguo nĩ muthanga. Nĩ rũgendo rwa kwĩigĩrĩra na rwa kwenda kũiya tondũ ũrenda kũrĩha thogora. Matũ nĩ maikarire mĩeri mĩingĩ mũno makiumaga muthanga tondũ ngari ĩyo yateng'era rũhuho rwahurutana muthanga ũingĩraga handũ hothe. Bwana asifiwe sana. Rũgendo rũrĩa tũnyitĩte nĩ rũritũ no ndũgacuhĩrĩre. Thiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ũgũkinya. Gerera barabara ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ũgũkinya. Bwana asifiwe sana. Tiga kwaria muno, tiga kũnegena mũno tondũ rũgendo rũrĩa tũnyitĩte rũrabatara njamba ya mothe ĩrutĩire gũtungata Ngai. Na rũgendo rũrũ ikinya rĩa mbere rĩ ndakwĩra nĩ kũhanda na ndigũtigithĩria kuuga ũguo nginya ndĩrĩkia hwaĩ-inĩ. Ũhoro ũcio thenge thĩinĩ wako na toko kwĩ mathaa megũkinya hihi ũigũ ũndũ ũcio nĩ wathenga. Mwathani arogocwo. Na nĩ ũgacoka ũtaũkwo nĩ ũndũ ũcio mũthenya wa ũmũthĩ ihinda rĩkinyĩte ũkonaga gwĩ kũndũ ũragerera na arĩa angĩ matiragerera. Gwĩ kũndũ ũratuĩkania na arĩa angĩ matiratuĩkania tondũ mbegũ ciaku nĩ ciamerire. Gwĩ kũndũ ũragitĩrwo na arĩa angĩ matiragitĩrwo. Gwĩ kũndũ gwathĩrĩirio gĩkuũ no we ndũrakua. Mwathani arogocwo tondũ mbeũ nĩ yamerire na ihandagwo tene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩgetha rĩrĩ, haleluya, ũngĩthiĩ thibitarĩ yaragwo raini tene rĩ ũkoraga rĩngĩ nĩwe namba ĩmwe kana igĩrĩ nĩ ũtungatagwo tene na ũgacoka ũgakĩinũka tene ũgathiĩ kwĩhurũkĩra. Ona rĩngĩ wĩra-inĩ ũroraga ũkarigwo hĩ aya mokire rĩ ũgakoraga thutha waku hena andũ ta 50. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ara raini mbere gũtirĩ mũndũ wĩna ndũmĩrĩri ĩno niwe wa mbere kũmĩigua na Ngai nĩ akwendete na Ngai witũ akũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 21 ũigue. Tondũ ũcio lekereria ciana ciao ciũragwo nĩ ng'aragu na ũcirekererie ininwo na hiũ cia njora. Onao aka ao ũreke mage ciana na matuĩke a ndigwa na ũreke andũ ao maninwo nĩ gĩkuũ. Onao anake ao moragĩrwo na hiũ cia njora ita-inĩ. Mwathani arogocwo. Nĩndirikanaga hĩndĩ ndathomire kiugo gĩkĩ tũkĩambĩrĩria kanitha kũrĩa Zimmerman. Ngira andũ arĩa twarĩ nao tondũ nĩ twambĩrĩirie no mũthenya nĩguo mũthenya wa mbere gũthoma Theophilus. Warĩ mũthenya wa mbere guokĩtwo mũno na hĩndĩ ĩno igua twaikaraga 2 bedroom nĩkuo andũ mokĩte. Ngai akĩndeithia gũthoma kiugo gĩkĩ. Ngĩmera inyuĩ twambĩrĩria na inyuĩ ti inyuĩ tũkũrĩkia na inyuĩ. Nĩ anyinyi mũno mambagĩrĩria rũgendo makarĩkia na kũrĩkia race akoragwo arĩ Ngai. Nĩ Ngai. Nyonaga andũ arĩa mateng'eraga ona mũndũ arigia nĩ atigagĩrĩra
ni akinya raini ya mwisho. Mwathani arogocwo makihita othe makiuga ithui pastor hendo nditirio maguta ma bishop ni pastor tani ni toiga guikara guku ugagitikia no Ngai ni akuonirie Ngai ni akwariirie nindendete mahua muno na ndi muhandi mahua na ni mahua ni manjitikagira ona ungigita gwaku ngukuhandira ihua na riume wega muno nindahandite ihua ritagwo manemeka ndiyo ritagwo manemeka niki haria ndarigite kona-ini riatambite rikaingira nyumba rigathiururuka rigakira kwa neighbor akanjira ndekurirenga rigathiururuka kwa neighbor rikaingira gwa ciana kwa ritari akiundu miena yothe nginya rikambata muno na rigathakara muno na tareke ngwire twathamire kuu rikiuma na ti mundu waritinirie na riari kamukebe-ini kanini uhoro wa ihua riu ngirwo ni rikuhoha no rucio wina ihua riu ni uguthira tondu rugendo ruria twambiriria ni ruritu rwa Theophilus na Ngai akinjira rikuma wathama guku noguo niguo ukuranwo na andu aya ndakwira atiriri andu ta 80 ri ndiu kuria mathire to sifti kuma haria guthija thaini makiuga ai matigarire andu eri tutiakinyirie andu 5 hari kanitha wa andu 80 tondu rugendo ni ruritu ngimathomera maandiko maya ngimera rugendo ni rurituhaga no ndiguthoma na ndikuga ta uria Jeremia oigire andu aya maninirwo ciana ciao ndikuga andu aya monuhirwo ihii ciao ndikuga andu aya tondu ni kuri maundu matugereirie maundu mari maritu muno ndikuga maninwo ni gikuo no ni nguga Jehova maturie ta kuri mwe wanjirire athama kanitha ni wahingo ni agutigira ni wahingo njire na kanua mutumia na ni hindi arahikire na ningi kimwira akorwo ni nie ndahingurite ni uguthira akorwo ni nie ndahingurite uyu kanitha ni uguthira no akorwo ni Ngai nduguthira. Bwana asifiwe sana. Na ndakwira riria andu acio othe mathire na riria twathire ihua riu na niguo riari thaka ni riomire ona turanagia na Reverend Lecho ihua riu kai riari naki mwathani arogocwo no tondu handu hau hari handu hacongire handu hau hari handu utangiendire ona waigua ni kundu gwaikaragwo ukaigua we ni harabatara riri ungi riu andu moka mationaga ucongi wakuo maroraga ihua riu ti thaka ligirite thiga nyumba thiini ingagirira nginya ndirisha kuria ventilation ini ligathakarie nyumba iyo we tondu ni ugemu wa Ngai. Ngai witu ni mwihokeku muno na Ngai witu ni muiguatha. Ngai witu aroririkana njiarwa citu ni tunyitite rugendo ni rugendo ruru ni ruritu rugendo ruru rwina ruo na rwina mathina no ni kuguthaitha ndukae kwahuka ndukae kurora mwana wa urio kana mwana wa umotho rungiririe rugendo rwaku. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Ni twanyitanira andu a Ngai. Jeremia agithii na mbere na kuhoya ihoya ria ruo akiuga rekereria ciana ciao ciuragwo ni ng'aragu no cirekererie ininwo na hiũ cia njora
onao aka ao ureke mage ciana na matuike andigwa na ureke andu ao maninwo ni gikuo onao anake ao moragirwo na hiũ cia njora ita-inĩ. Mũgambo ũyũ na kiugo gĩkĩ tondũ nĩtwagĩthoma kĩrĩera-inĩ, arĩa marĩ thũ na Ngai nĩmekũgerera thĩna-inĩ, no arĩa moimanĩtie ngoro na Ngai, atumia ao matigũkua, athuri ao matigũkua, ciana ciao itigũkua. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũrĩ aingĩ no thikĩrĩrie no nyite, megũkora matirĩ ciana, megũkora matirĩ athuri, megũkora matirĩ atumia, no rũgendo nĩ rũnyite. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nowe nĩ ũgũtigithũkanio na mbara ĩno. Mwathani arogocwo. We ndũgũkua nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩkũrekererio. Mwathani arogocwo mũno. Nĩtwanyitanĩra. Ndwĩninwo na rũhiũ rwa njora. Na haha ũthikĩrĩrie. Githĩ ti maandĩko? Rũgendo rũrũ rwĩna thakame nyingĩ. Rwĩna thakame nyingĩ makĩria ma ũrĩa andũ mareciria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ikuũ nĩ nyingĩ cia mĩthemba mĩingĩ makĩria ma ũrĩa andũ mareciria. Ngai nĩ atũhonokie. Na we waigua mũgambo ũyũ ũrĩ ũmwe wa arĩa Ngai ekũhonokia, wetĩkĩra gwathĩka. Ona nĩ ndakena Ngai tondũ nĩ ndaigua mũgambo ũyũ kiugo-inĩ gĩaku. Ũguo ndĩrĩ ũmwe wa arĩa ũkũhonokia, ndĩrĩ ũmwe wa arĩa ũkũhonokeria ciana, honokeria mũtumia, honokeria athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya matikũninwo na hiũ cia njora, aya matikũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mekũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai o rũgendo-inĩ rũrũ, na ndĩrona kĩndũ ũgwati ta kũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. We ndũkũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Kĩgongona gĩtikũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Ona niĩ ndikũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Mũtumia wakwa ndekũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Onawe nĩ ũkũmenyererwo nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ciana ciaku itigũcaya, onawe ndũgũcaya. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũmenyererwo nĩ Ngai, nĩ ũkũgitĩrwo nĩ Ngai tondũ mbegũ ĩrĩa ũkũhanda nĩ ĩkũmera. Wĩhokeke. Ũkĩambĩrĩria rũgendo nĩ rũbataraga mahoya, na nĩmo maya twĩ thĩinĩ wamo. Na tũrahoya maũndũ maya matigatũkinyĩrĩre Jehova. Tondũ ũcio rekereria ciana ciao ciũragwo nĩ ng'aragu. Ngai ndũgatũrekererie kũrĩ ng'aragu. Ndũkarekererie ciana citũ ng'aragu. Mwathani arogocwo. Ndũgatũrekererie ng'aragu. Ndũkareke ciana citũ igĩe ng'aragu ya mawĩra. Ndũkareke ciana citũ igĩe na nyota ya mawĩra. Ndũkareke ciana citũ inyitwo nĩ depression. Ngai nĩ twagũthaitha. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ twakũhoya. Ndũkarekererie ciana citũ ciũragwo nĩ ng'aragu rũgendo-inĩ rũrũ twambĩrĩirie. Ndũkareke athuri na atumia moragwo nĩ ng'aragu, hamwe na ciana ciao cianake na airĩtu na ciana ciao cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na nĩ mũgwĩkĩra ũira atĩ we ndũgũthĩnĩka thĩ ĩgĩthĩnĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu nĩ hĩndĩ ũrathiĩ kũhũahũa kana wongerereke mũno.
niwe andũ aingĩ maragio prophetic word o ihinda rĩa mũico wa mweri rĩrĩa maramenya mũrĩ he. Ngai arotũiguĩrĩra tha kũroga gũtuĩka ũguo thĩinĩ wakwa, kũroga gũtuĩka ũguo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ngai aria kwĩ Januari reke tuge nĩ Ngai waria, aria kwĩ riũa tũkoiga nĩ Ngai waria. Mwathani arogocwo. Ti kũingĩraga online rĩrĩa tũrenda sadaka, ti kũingĩraga online rĩrĩa tũramenya kwĩ mbeca. Asa Ngai ndũkarekererie ciana citũ ciũragwo nĩ ng'aragu, ng'aragu cia mĩthemba yothe. Ciana citũ itikũragwo nĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ng'aragu cia gĩthomo, ng'aragu cia mawĩra, ng'aragu cia gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ngai ndũkareke ciana citũ ciũragwo nĩ ng'aragu. Ngai ndũkarekererie ciana citũ ininwo na hiũ cia njora. Ona niĩ ndũkandekererie moko-inĩ ma thũ ninwo na rũhiũ rwa njora. Tũrathwo na mĩcinga. Ndũkarekererie mũtumia wakwa Rachel Wangari aninwo na rũhiũ rwa njora, arathwo na mĩcinga. Onawe ndwĩrathwo na mĩcinga, ndwĩninwo na rũhiũ rwa njora, tondũ kwĩ Ngai ũgitagĩra. Na rĩu nĩrĩo ihoya rĩa rũgendo rũrĩa twambĩrĩirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Onawe ndũkũrathwo na mũcinga, ndũkũragwo na rũhiũ rwa njora, ndũgũkua na gĩkuũ kĩa road accident, setup cia road accident thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai twetie ũgitĩri rũgendo rũrũ twambĩrĩirie. Ngai twetia ũgitĩri rũgendo rũrũ twanyita na ndungata ciaku. Na kĩrĩa andũ aya mekũhanda Mwathani ũreke kĩmere. Na mũtikahande kanua gatheri, ariũ na ithe witũ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũhanda kanua gatheri. Mwathani arogocwo. Na kĩrĩa ũkũhanda nĩkĩo ũkũgetha. Ngai aronjiguĩrĩra tha na akũiguĩrĩre tha. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ndũkarekererie tũninwo na hiũ cia njora Mwathani. Ndũkareke ũragani wongerereke. Ndũkareke kũhinyĩrĩrio kuongerereke. Na kũngĩongerereka rĩ, niĩ ndirĩ thĩinĩ wakuo, onawe ndũrĩ thĩinĩ wakuo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ndũkareke kũninanwo na hiũ cia njora. Ndũkanareke ũragani wongerereke Mwathani. Twĩ moko-inĩ maku. Twĩ moko-inĩ maku mwene thayũ na mwene gĩkeno. Ndũkareke airĩtu aitũ mathate mage ciana. Ndũkareke airĩtu aitũ mage gũtũtua ithuĩ. Anake aitũ ndũkareke mage gũtũciara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na airĩtu arĩa marĩ aitũ marerirĩria ciana mamũkĩre ciana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahingũra njĩra ĩyo ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ruo rũrũ rwa maithori ma mũirĩtu kwaga mwana, agateagwo tondũ nĩ agire mwana. Ngai tũthengerie nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngai tũthengerie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Gĩkĩ nĩ kiugo gĩaku. Ngai ndũgatũrekererie ruo-inĩ ona rũrĩkũ, ndũgatũrekererie thĩna-inĩ ona ũrĩkũ. Tũhithe Mwathani rũgendo-inĩ rũrũ, handũ gũtekũmenyekana kana twĩ rũgendo-inĩ, handũ tũtegũkũranĩka ithuĩ nĩ ithuĩ a, no nĩ tondũ ũthamaki waku nĩ ũhithaga, ũthamaki waku nĩ ũmenyagĩrĩra, ũthamaki waku nĩ ũgitagĩra. Twetie ũgitĩri waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twetie ũgitĩri waku Mwathani. Ngai witũ nĩ ũrĩ tha. Ndũkareke atumia aitũ mage ciana. Ndũkareke aciari aitũ na ciana citũ ituĩke cia ndigwa. Ndũkareke airĩtu aitũ makue matige athuri ao marĩ a ndigwa. Ndũkareke athuri aitũ, anake aitũ makue matige atumia ao marĩ a ndigwa.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ngai tũririkane no tũhotanĩre. Ngai tũririkane no tũrũĩrĩre. Ngai ringwo nĩ tha cia rũgendo rũrũ twambĩrĩirie. Nĩ twĩrirĩirie gũtwarana nawe. Wĩ rũgendo-inĩ rũrũ Mwathani. Wĩ rũgendo-inĩ rũrũ. Mĩrimũ ĩngĩrekererio ya mũmitũko, Ngai ndũkareke tũnyite na tũnine. Ndakũgitĩrithia kũrĩ mĩrimũ yothe ĩngĩrekererio thĩ, ona kana bũrũri-inĩ. Twĩtigithũkanĩtie na mĩrimũ ya mũmitũko, tũgetigithũkania na mĩrimũ yothe ya ndaimono, tũgetigithũkania na mĩtino yothe ya Saitani rũgendo-inĩ rũrũ twambĩrĩirie. Tũgetigithũkania na ikuũ ciothe cia ndaimono rũgendo-inĩ rũrũ twambĩrĩirie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maroho marĩa matũmagwo nĩ andũ na ũru ũrĩa ũthugundagwo nĩ mũndũ nĩ tondũ wa roho wa ũiru na roho wa kwĩrĩhĩria, tũtirĩ thĩinĩ waguo Mwathani. Magongona mangĩrutwo magũgũcambithia rũgendo-inĩ rũrũ, Ngai tũtirĩ thĩinĩ wamo. Magongona mangĩrutwo makũnyararithia wĩra waku, tũtirĩ thĩinĩ wamo ithuĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Jesu ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa kwa Ngai. Wĩra wothe ũngĩrutwo mũũru, Ngai wakwa Mwathani wakwa rũgendo-inĩ rũrũ, tũtigithũkanie na wĩra mũũru. Ithuĩ tũkũruta wĩra mwega wa kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ Mwathani, wa kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ mũhonokia. Tũgitĩre rũgendo-inĩ rũrũ Mwathani, tũgitĩre we Ngai wa igũrũ, tũtigithũkanie na maũru maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkareke tũninwo na gĩkuũ, ona ndũkareke tũninĩrwo andũ arĩa marĩ aitũ, ndũkareke tũninĩrwo atumia aitũ, ndũkareke tũninĩrwo athuri aitũ, ndũkareke tũninĩrwo ciana citũ rũgendo-inĩ rũrũ Mwathani. Atĩ na ũreke andũ ao maninwo nĩ gĩkuũ. Ngai twagũthaitha twĩnyihĩtie, ndũkareke andũ aitũ maninwo nĩ gĩkuũ, ndũkareke tũninwo nĩ mĩrimũ, ndũkareke tũninwo nĩ mĩrimũ ya kũũraga na kũnina, ndũkareke tũninwo nĩ mĩrimũ ya kuma kusimu, ndũkareke tũninwo nĩ mĩtino ya barabara, ndũkareke tũninwo nĩ ũru o wothe Mwathani. Tũgitĩre rũgendo rũrũ twambĩrĩirie tondũ wĩ Ngai. Tũgitĩre Mwathani na ũreke tũrĩkie rũgendo rũrũ tondũ we nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũhoti witũ, we nĩwe ũhonokio witũ. Ndũkareke tũninwo nĩ gĩkuũ, ndũgatũhobanĩrie Mwathani, ndũgaturithie ngoro ici citũ, ndũkareke ngoro ici citũ icakae. Nĩ tondũ wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, twĩ moko-inĩ maku. Rũgendo rũrũ tũnyitĩte nĩ rũritũ Ngai. Twarana na ithuĩ Mwathani, twarana na ithuĩ we Ngai wa igũrũ, twarana na ithuĩ we mwene ũhoti na we mwene hinya. Ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ Mwathani, ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ Ngai wa igũrũ, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha. Na magongona tũngĩruta na mahanda tũngĩhanda, ũreke tũmagethe arĩ ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaregana na roho wothe wa ũru, roho wothe wa ikuũ, roho wothe wa mĩtino ya barabara, ikuũ cia kũũragwo nĩ ndaregana nacio. Ithuĩ tũtikũũragwo, tũtiethira nĩ mĩrimũ, nĩ mĩtino, nĩ kũũragwo nĩ mĩkora, nĩ kũũragwo nĩ arĩa moraganaga, arĩa matũmagwo moragane. Tũtirĩ thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũcio. Tũrĩ agitĩre nĩ thakame ya Jesu Kristo. Ngai tũrĩ agitĩre nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtacenjagia na gĩtagarũrũkaga. Twĩkĩrĩre rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani, harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ ũrĩa mũũru. Ngai twagũthaitha tũiguĩrĩre tha. Tũkĩambĩrĩria rũgendo rũrũ, Ngai twarana na ithuĩ, Ngai twarana na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkareke anake aitũ maconorithio, ndũkareke airĩtu aitũ maconorithio. Ngai ndũkareke airĩtu aitũ maconorithio rũgendo-inĩ rũrũ, ndũkareke anake aitũ maconorithio rũgendo-inĩ rũrũ. Tũiguĩrĩre tha Mwathani, tũiguĩrĩre tha we mwene ũhoti, tũiguĩrĩre tha we Ngai kĩgongona kĩa ma. Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha.
nĩ ihinda rĩa kwarahuka na kwĩra Ngai atũiguĩrĩre tha. Maũndũ maya mothe nĩmo tũrahandĩra mbeũ. Mũndũ wa kũigua igue, mũndũ wa gũkararia kararie, mũndũ wa gwĩtĩkia etĩkie, mũndũ wa kũnyarara anyarare, mũndũ wa kwaria arie. No kwĩ Ngai ũhithũragia maũndũ, na ndagwathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai akũhithũrĩrie maũndũ mothe mothamaki wa igũrũ marĩa marĩ hitho-inĩ. Ngai ũyũ arorũa mbara ciake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gĩtũcokere kamũra-inĩ ga 21 nyingĩre 22. Tondũ ũcio rekereria ciana ciao ciũragwo nĩ ng'aragu, no cirekererie ininwo na hiũ cia njora. Onao aka ao ũreke mage ciana na matuĩke a ndigwa, na ũreke andũ ao maninwo nĩ gĩkuũ. Onao anake ao moragĩrwo na hiũ cia njora ita-inĩ. Atĩ anake rĩrĩa mathiĩ ita moragwo na hiũ cia njora ita-inĩ. Ngai ndũkarekererie ciana citũ, ndũgatũrekererie moko-inĩ ma thũ, ndũgatũrekererie moko-inĩ ma andũ arĩa matagũtĩaga, ndũgatũrekererie moko-inĩ ma andũ arĩa merihanagĩria, ndũgatũrekererie moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ ũhinga wĩra-inĩ waku. We wĩ Ngai witũ, na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra twarĩtie ũhoro wake, na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra twambararagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na nĩ tondũ wa tha cia Ngai, ũtugi wa Ngai ũrotũkinyĩrĩra, thayũ wa Ngai ũrotũkinyĩrĩra, tũkĩambĩrĩria rũgendo rũrũ Mwathani twagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai witũ. Twaregana na roho wa mathĩna, twaregana na roho wa mathirĩ, twaregana na roho wa ndwari, twaregana na roho wa ikuũ, twahanda tũme tũrĩkie rũgendo rũrũ twĩ moko-inĩ maku Mwathani, ũtũgitĩrĩte maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nacio mbeũ iria tũkũhanda ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, Ngai ũreke imere. Ũtonga Ngai wakwa Mwathani wakwa ũrĩa ũngĩegekererio mwena ũmwe, ona ithuĩ nĩ twawĩgwatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twaregana na roho wa mathĩna rũgendo-inĩ rũrũ, twaregana na roho wa thigithigi rũgendo-inĩ rũrũ, twaregana na roho wothe wa mathirĩ rũgendo-inĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Tũnyite Mwathani na ũtwarane hamwe na ithuĩ. Guoko gwaku nĩ kũiyũrĩtwo nĩ tha, guoko gwaku nĩ kũiyũrĩtwo nĩ ũhoti, guoko gwaku nĩ kũiyũrĩtwo nĩ hinya mũingĩ, na kwĩ hinya ti kuonju nĩkuo kũhonokanagia magerio-inĩ. Tũhonokie Mwathani kĩgeranio gĩothe tũngĩgerera thĩinĩ wakĩo rũgendo-inĩ rũrũ Mwathani, reke tũhĩtũke kĩgerio. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũthamakaga thĩ ĩno na ũgathamaka matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũngĩkorwo wĩna mbeũ ũratũma kana ũrahanda, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũhanda, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũhanda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu ũrĩa ũthamakaga arogũthamakĩra, Jesu ũrĩa ũthamakaga na ũrĩa twendete arotũthamakĩra, nĩ tondũ nĩ Ngai. Maũru maya mothe matigatũkore rũgendo-inĩ rũrũ twambĩrĩirie, ruo-inĩ ruothe tũngĩgererio, Ngai ndakareke ruo rũrũ rũtũnine kana rũtũhobanĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩgeranio gĩothe tũngĩgerio, Ngai tũma tũhĩtũke, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na wĩ mwĩhokeku, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ndũgatũrekererie ng'aragu, ndũgatũrekererie gĩkuũ-inĩ, ndũgatũrekererie kũninwo na hiũ cia njora ona kana na mĩcinga. Ndũkarekererie atumia makorwo marĩ a ndigwa, ona athuri makorwo marĩ a ndigwa. Rũgendo rũrũ twambĩrĩria, tũkwenda kwambĩrĩria nawe na tũrĩkie nawe, twerirĩria kwambĩrĩria nawe na tũrĩkie nawe. Na magetha ma rũgendo rũrũ Mwathani, ũtonga wa rũgendo-inĩ rũrũ Mwathani, nĩ tondũ ng'endo nyingĩ nĩ irĩ mbeca. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ndũkareke kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩthĩne, ndũkareke niĩ thĩne, ndũkareke andũ aku mathĩne thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ rũgendo twambĩrĩria ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na nĩ rũgendo rũrĩ na ruo, nĩ rũgendo rũrĩ na thĩna, no nĩ ũkwĩhotanĩra na kwĩrutanĩria gwaku, na gũikara wĩiguĩte gwaku, na gũikara wĩmenyete gwaku, na nĩ ũkũgetha rũgendo-inĩ rũrũ
kĩrĩa ũgũkorwo ũhandĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ. No ũngĩkorwo wĩna itunda ũrahanda, ũngĩkorwo wĩna mbegũ ũrahanda, ndũgatigithĩrie kũhanda na ndũgatigithĩrie kũhanda, tondũ nĩ ihinda rĩa mahanda. Nĩ ũgũtaũkwo, nĩ ũkũmenya, na Ngai nĩ egũgũteithia. Ke twambe tũheo rwĩmbo na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Maundu mothe mundu kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo ciĩrirĩirie maundu maria mari thino ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ anathi me igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya. Hallelujah. Kei tuhoe. Awa tukuhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga na nĩ ũtũthikagĩrĩria. Tukuhoyaga nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya maitũ na nĩ ũtwamũkagĩria twakaya. Ũranjarĩirie na mũgambo mũnene na wanjarahũra ũtukũ n'ũndũ mũritũ mũno. Nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia we Ngai, we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga. We Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Rũgendo rũrũ tũnyitĩte na tũrorete kwambĩrĩria, Mwathani nĩ tũkwenda hinya waku, nĩ tũkwenda ũteithio waku, na tondũ nĩ rũgendo rũritũ na ti ũrĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩreciria, tondũ nĩ rũgendo rũritũ Mwathani, ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ, ndũkae gũtũtiganĩria mũrĩithi mwega, ndũkae gũtũtiganĩria we mũthamaki wa thamaki, ndũkae gũtũtiganĩria we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ rũgendo rũritũ rũtangĩtaũkĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ũranjarĩirie na mũgambo mũnene na ihinda rĩa mahanda, mũndũ ũrĩa mũũgĩ amenye. Mbegũ citũ nĩwe ũheanaga, nĩwe wathaga andũ aku, nao nĩ makũranaga hĩndĩ ya mbura na hĩndĩ ya magetha. Ũguo noguo nĩ marakũrana ihinda rĩa mahanda. Ngai ndũkarũthĩrĩrie ũhũthũ witũ, ndũkarũthĩrĩrie ũhũthũ witũ, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Kwĩ hĩndĩ Isiraeli marĩirio nĩ Samueli, makĩrwo makarute magongona, no amwe ao magĩikũrũka kĩanda magĩthiĩ gũtaha maĩ, magĩũka magĩita kĩgongona-inĩ. Ũguo nĩguo hinya wao watariĩ.
ona mugambo wa kuigua Ngai ni waku. Ona ihinda rĩa gũtũma andũ aya mamenye nĩ ihinda rĩa kũhanda, nĩwe ũtũmaga mũndũ amenye na ataũkwo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Ũnene waku nĩ mũnene, no karu waku nĩ mũingĩ. Aya nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa marathikĩrĩria na arĩa maranjigua ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na makaigua na magataũkwo nĩ ihinda rĩa kũhanda, no angĩ matirĩ na mbegũ cia kũhanda. Ndũkariganĩrwo nĩo. Rũgendo-inĩ rwa Isiraeli kuma Misiri, ti othe marĩ na mbũri, tondũ angĩ marĩ ciana nyinyi. Ti othe marĩ na ng'ombe, ti othe marĩ na mahiũ, ona ti othe marĩ na thahabu na fedha. No nĩ wamathire mathiĩ magathe a Misiri, mamanengere nginya ihengere cia matũ cia thahabu, ona nginya mĩgathĩ ya ngingo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Angĩ mamanengeraga nginya mbakũri cia gũcinĩra ũbumba, na thahabu iria meigĩire na fedha. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ nĩwe warĩ rũgendo-inĩ rũrũ. Mũisiraeli warĩ na kĩndũ no tarĩ nĩ maringire Iria Itune. Rũgendo rũrũ Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ rwĩ moko-inĩ maku. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku. Tũteithie mũthamaki wa thamaki, no tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku, kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Theophilus ũrĩ na ũtarĩ, ihinda rĩa kũhanda nĩ twambĩrĩria rũgendo, na nĩ tũkumĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aya nĩ andũ aku, ici nĩ ciana ciaku, ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, arĩa maiguaga uge waku na makaũgwatĩria. Aya nĩ mathĩkaga, aya nĩ magwathĩkagĩra, nĩ makũiguaga, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩtigithũkanĩtie na mathĩna maya mothe me njĩra-inĩ, twĩtigithũkanĩtie na roho wa kũnũha indo citũ, twĩtigithũkanĩtie na roho wothe wa mathĩna, twĩtigithũkanĩtie na roho wothe wa ikuũ, na roho wothe wa kũnyarirĩrwo atumia na athuri, tũgetigithũkania na roho wa kũnyarirĩrwo ciana, tũgetĩkĩra rũgendo rũrũ wĩ hamwe na ithuĩ. We Ngai wĩgocithagia wĩgocithie, we Ngai wĩyonithanagia wĩyonithanie. Ruo rũrũ rwarĩ na Jeremia, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ warũĩ na nĩ warũtaũkirwo wega, tondũ Jeremia handaga mbeũ njega, no mamwenjeire marima mariku ma ũru, no ndwarekire ahobanĩrio. Rũgendo rũrũ tũnyitĩte Mwathani, athuri aya matikũhorokera, atumia aya matigũthirĩra rũgendo-inĩ rũrũ, anake na airĩtu na ciana nyinyi matigũthirĩra rũgendo-inĩ rũrũ, ona niĩ ndigũthirĩra rũgendo-inĩ rũrũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndetie ũgitĩri waku, niĩ na nyũmba yakwa tũtigũthirĩra rũgendo-inĩ rũrũ, ithuĩ na ciana citũ cia kĩroho tũtigũthirĩra rũgendo-inĩ rũrũ, kanitha waku ndũgũthirĩra rũgendo-inĩ rũrũ, wĩra waku ndũkũhotoma rũgendo-inĩ rũrũ. Ndahingũrithia njĩra ciothe iria ingĩhingwo nĩ ndaimono, ona iria ingĩhingwo nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame. Rũa na arĩa mangĩgariũrana na kĩgongona gĩaku, arĩa mangĩgariũrana na ithuĩ gariũrana nao, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Moko maya nĩ matambũrũka Mwathani, Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki,
matambũrũka maruta mbegũ ciao. Paybill namba-inĩ kũrĩ mahũthĩra account namba na no mekũhũthĩra, kũrĩ mahũthĩra thimũ ciakwa cierĩ ona namba ya Reverend. Indo ici ndaciga moko-inĩ maku. Ndũkareke ũndũ ũyũ ũhotome, ndũkareke ũndũ ũyũ wage gũkinyanĩra na andũ aya mawĩonere, ndũkareke ũgitĩri wage gũtũkinyĩrĩra, ndũkareke Ngai kĩgongona kĩa ma tũthĩnĩkĩre rũgendo-inĩ rũrũ, nĩ tondũ nĩ rwaku Ngai. Twarana na ithuĩ, nĩ tũgũgũtĩithia, nĩ tũgũkũgocithia, nĩ tũkũnenehithia rĩtwa rĩaku mũno, na nĩ tũgũkũhunjia mũno thĩ ĩno yothe, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ rũgendo-inĩ rũrũ twambĩrĩirie. Twĩ moko-inĩ maku Ngai. Mbeũ iria twahanda ndũkanareke ihune, mbeũ iria tũkũhanda ndũkanareke ihune, ona iria tũhandĩte ndũkanareke ihune. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, wĩgocithie na ithuĩ rũgendo-inĩ rũrũ. Tũgitĩre Ngai, tũmenyerere, ndũkareke tũhobanĩrio nĩ ndaimono. Nĩ ũĩ mathĩna ma rũgendo, na nĩkĩo woigire we nĩwe njĩra na nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma. Nĩkĩo twerirĩria gũkũũra nawe, nĩkĩo twerirĩria kumagara nawe, nĩkĩo twerirĩirie ũtwarane hamwe na ithuĩ. Musa agĩkwarĩria gĩkũria tondũ nĩ wandũma ngũthiĩ nao. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩwe yonithanirie rũgendo-inĩ ruothe rwa Musa, o nginya rĩrĩa agianaga na Firaũni, na nginya ũgĩtigĩrĩra nĩ arĩkia. Na ithuĩ tigĩrĩra nĩ twarĩkia rũgendo rũrũ twambĩrĩirie, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai we mũhiti, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba. Mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Theophilus TV, ndoka gũkũgwata ũgeni kĩũngano-inĩ kĩrĩa tũgakorwo twĩna kĩo mweri wenana kuma tarĩki 16 nginya 18 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Rathimo mũno nĩ Ngai ũkĩharĩrĩria gũka. Nĩ niĩ Pastor Daniel Karanja na niĩ Pastor Carol Njeri. Ngai wa muoyo amũrathime.